Kuringana na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, njikanirio ya mĩario o ũndũ ũmwe na mbara iria ikoretwo igũmĩire kaunti ĩno ikoretwo ikirongorerio kũmũnina kĩũteti nĩ amwe ya atongoria kaunti-inĩ ĩno. Wamatangi akomithĩtie ndũgamano ĩrĩa yeyumĩririe mwena wa Kĩganjo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na gũcũngĩrĩria mũikari ũmwe kũragwo na njĩra ya kũrathwo hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watongoragio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Alice Ng'ang'a. Sitaruhusu, sitakubali watu yangu kukuja hapa kupigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Hiyo kazi ilifanyika wakati sisi tulikuwa kwa ukoloni na wakati watu wetu walikuwa mabusu kwa mzungu. Sio wakati sisi tuko na uhuru. Kama ni governor mnatafuta mnikujie. Najua wamekuwa wanajaribu kunisumbua kila saa. Hamwe noguo Wamatangi ahinyĩrĩirie thirikari gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mũndũ wao oragirwo, kũrĩa ningĩ endekithĩtie makinya ma kĩwatho makorwo magĩtacũkĩrio mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe. Enough is enough. Watho ti waku, watho ni wa mũingĩ. The power lies with the people. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka kwenderia andũ guoya. Ũhoro ũyũ ũtige kuoywo na itherũ tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa maica ma andũ. Na njuge ĩno thirikari ya bottom up nĩ thirikari yathurirwo nĩ andũ aya matehotete. Na niĩ nĩ ndĩrona ũhoro wĩho wa kũgeria compromise investigation. Mwena-inĩ wao MCA Joe Kĩgara, Ruth Waithĩra na Peter Mburu nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ, rĩu onao makĩenda mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro akorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nĩ ngwenda kũria our CS wa security kana nĩ kũrĩ mawatho merĩ ma itonga na mathĩni. Tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ oragane-rĩ, acokia athiĩ thibitarĩ akomithie atĩ nĩ arwara-rĩ, arwara kũ? Nĩ tũtige kũhingithia andũ hinga hĩndĩ ĩrĩa mwana wena emocarĩ. Wamatangi arĩtie hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa basarĩ kũrĩ aikari a wadi ya Cianda, Karuri o ũndũ ũmwe na Ndenderũ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩamba, akiuga ũteithio ũcio no ũgũthiĩ na mbere icigo-inĩ ingĩ cia kaunti ĩno. Marorokane na mũtwe mwega, no ko ndarĩ na mũtwe mwega, andũ a Gatũndũ mamũrecall back. Tũcio nĩ mũndũ ũtareciria, mũndũ ũtarĩ na tha cia mũciari. Lakini hatutatoka kazini na hatutatoka kwa ground na hatutawacha kufanya kazi, tutafanya kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.